Bwana Yesu apewe sifa. O ringi ni tuoka nigetha tugie hamwe na nigetha tunyitanire tukundio tumai muthenya wa umuthi. Njitagwo Pastor Milka Njambi. Ngai ni muhonokia thiini wa ngoro yakwa na ngakena ni tondu wa gukorwo hamwe nawe muthenya uyu wa Wednesday. Ngai witu aromurathima, Ngai witu aromwika wega. Nderwo thome thiini wa kirikaniro thiini wa Luka 17 muhari wa mbere. Yesu Kristo akauga atiriri, Jesus said to his disciples, things that cause people to sin are bound to come, but woe to that person through whom they come. Amen. Bwana asifiwe sana. Nigukena ni Ngai ni wega no tugi wake mu rucini ruru rwega rwa umuthi. Karibu sana. Amen. Na thank you muno. Kiumia giki tukorwo tukiaria uhoro wa kwirigagiriria kuhingwo. Kwirigagiriria kurakara. Gutiganiria mathire na mang'uri maria tukoragwo namo maita maingi ni undu wa maundu maria matukoraga. Maandiko macio twathoma ni Jesu Kristo rera arutwo ake. Maundu ma guturakaria no nginya mokage. Riu tweke atia? Maundu ma gutuma turakare, maundu ma gutuhinga no nginya mokage kuri ithuĩ oro muthenya na o hingo. Uguo ni kuga atiriri, wende kana ndwenderi no urirakario. Muhari wa gatatu irauga atiriri, so watch yourselves. Mwimenyagirire. Uguo mwimenyagirire. Nocio niguo hora turario horo waguo. Wimenyagirire kwaga kuhingahingwo. Wimenyagirire kwaga gutinda ukirakario ni andu, tondu andu no mari kurakaria, andu no mari kuhinga. Wende kana ndwende, ona honoke honokere ku, ona howe nginya na thiomi, ona wihinge kuria nginya thiku 40. Kuhingwo no urihingwo, kurakario no urirakario, kuria urutaga wira no urihingwo, kuria womaga kanitha no urihingwo. Niguo Neighbors aku no mari kuhinga. No andu maugaga kanitha mundu ndagirwo ni kuhingwo. Na nikio koraga mundu ahingwo wira-ini ri ndaugaga ndekuroka. Ahingwo wira-ini ndaikagia moko akauga wira ucio ndikuwenda. No ahingwo kanitha ni aumaga kanitha na akauga kanitha iyo ndigucoka kumithia. Where else andu aria tukonao wira-ini no tucemanagia nao kanitha-ini. Andu aria tucemanagia nao farari no tukonao kanitha-ini. Andu aria tukonao thoko-ri no acio na o mundu okaga na maundu make. Reke ngwire kuri utangihingwo no wika no rugongo. He mundu waugire atiriri, a church is a no offense zone. Ni kuga atiriri, ti kuga ati kanitha ndungihingwo, no uhingwo. Uguo ni ukuhingwo ona kanitha-ini iyo. Na ndakwira kuria kwega muno utangihingwo no matu-ini. Igukorwo atiriri, we ndikaraga guku thi. Kwega no matu-ini. No ukorirwo ndikaraga guku thi, uikaraga kwa Mwathani kana uikaraga rugongo, kana riria ugakua uriganire guku thi, mandukahingwo ringi. Ndukahingwo na ndukarakario ringi. Ndugatiri nyendete itago Bishop JJ ugaga mochari no ku andu matoranagia. Ni ku andu matoranagia. Uguo tukiuga no mochari na matu-ini. No ku andu matoranagia. Gutire wiraga uria ungi urajikia niki, urandindika niki, ungomeire niki. Kou no kuo gutari offense. No akorwo wi guku muhuro wa riua. Kuhingwo no urihingwo na ni Jesu waria na ciugo icio ciake. Whether you like it or not, no nginya tukurakarie, no nginya urakario ni andu aria magukuhiriirie. Na makiria muno, by the way, Ngai kaingi ni ahuthagira aria matukuhiriirie muno nigetha maturakarie kana nigetha matuhinge. Ona ni kiugo kia Ngai kiugaga atiri, na gutiri andu maritwika thu yaku o tiga andu a nyumba yaku kiumbe. Household enemy. Acio nio maritwika thu yaku muno. Acio nio marikurakaria. Acio nio marikwaririra wende kana urege. Acio nio marikwaririra kuigwa wi muoyo na kuigwa wi muhuro wa riua. No nginya uricemania na maundu ma gukuhinga. No nginya uricemania na andu a gukurakaria. No nginya uricemania na andu a gutuma unyitwo ni mathire macio na marakara. Njukite wiki ino nigetha tuguteithiririe uria wagirirwo ni gwika hindi ria maundu macio moka. Na turauga undu wa mbere uria wagirirwo ni gwika nigetha wirigiririe kurakara ni gutwika mundu muhoreri, ni gutwika mundu tahiuhaga, no ta barurukagwo ni mathire kana ni marakara. Tondu ucio ti mwega muno. Ni kindu gigwitwo assume kana overlook kiundu kiu wekwo kana ndeto icio ciaku waigua. Undu ucio ni wa bata muno na ni uri guteithia na njira nene muno kwaga kurakara. Ngwire atiriri ati kiria gitumite andu aingi muno matiganirie ihiko ciao ni undu wa kindu gigwitwo ni ahingirwo ni ararakaririo.
kiria gitumite andu aingi matiganirie nginya kanitha kuria mahetwo tungata na kuria mathathayagia Ngai. Kiria gitumite andu aingi ona matigane na arata aingi na arata awa bata muno kana na andu awa bata muno ni kindu gigwitwo kuhingwo kana kurakario. Ni kuri andu nginya maumaga kwao tau ni twiragira kibindi kitagwo wathire ku ukaigua ringi mundu ni kuhitirio ahitiirio ringi hari na ngucanio hanini mundu agathi na ndehugure akirakara agithie na ndehugure ni tondu ni arakaririo ni nyina ni arakaririo ni muthuri wake ni arakaririo ni muru wa nyina. Rekei tutige gukinya hau andu a Ngai aingi tuturanitwo na irathimo nyingi muno ni undu wa kindu kiu gitagwo ni andakaririe nikio ndamwehereire ni andakaririe nikio ndathire ni ndarakaririe mucii nikio ndaumire ni ndarakaririe kanitha-ini iyo pastor wako ni ndangenirie ni ahingire ahunjiri na ni wathuri ni ahingire ni ahunjirie na ni angwetirie akihunjia ni aheanire ngerekano na na ni horo cio ndwangenirie. Maundu macio matumite andu aingi muno matiganirie gacira ga cioneki ciao matiganirie gacira ka destinies ciao gacira karia wagerete niko destiny yaku yari no tondu ni wacemanirie na mundu agikuhinga we ukiuma njira-ini ya destiny yaku tondu mundu ni akuhinga tondu mundu ni akurakaria. Na by the way kuhingwo kaingi gutumaga mundu ona atire kana agie na delay ya guthi kuria guthiaga. Uguo irathimo nyingi citu kana destiny citu ni itwikite delayed ni undu wa kuhingwo. Taru kuhingwo kuria twana hingwo gathi ukaguthwo ni higa kuguru ri wambaga guikara thi uthikiririe ruo ruu. Uguo ithaa riria uma ukinye ri ugakorwo na ndunakinya tondu ni wecerithiria kana ugakora mundu ona ni anoga. Rimwe nyendaga kuringithania maundu ma muturire uyu na maria turutagwo thiini wa maundu ma kiroho. Ni twahingagwo rimwe na tugithi cukuru no ndwekoririe ucokete ndwekoririe uhundukite ati tondu ni ndahingwo ukauga ndiguthie cukuru wathia ona kera woete iguru na mundu murie ni ndutu. Rimwe ni twahingagwo ringi ugithie handu no nduri wahunduka ukauga ndiguthie. We wahundukire niki uhundukaga niki ucokaga na thutha niki tondu ni wahingwo utindanagira na andu niki atiro ni makuhinga. Kuri andu nginya ma backslide mundu agatiganirio honokio wake ati tondu ni ahingwo tondu arahingirwo ni ahonokia aria angi tondu ni arahingirwo ni dada kana ni ndugu mwenzake aratiganirio honokio wake ni ahinge ni kanitha na marauga kanitha icio ihana ugiakauga na kabagaitwo ngakahana kanitha icio ihana ni kuhingwo kiri atia wahingwo ati tondu ni waigua ngau ni aroraganire wahingwo ati tondu ni waigua ngau ekaga tiga gucoka kuhingwo ikara raini-ini yaku kabisa. Uguo niguo twakwira niguo twagutara muthenya wa umuthi ugerie kwirigiria na ugerie uria wothe ungihota kwirigiria kuhingahingagwo ni tondu ni ukurwo ni irathimo nyingi muno ni ukurwo ni maundu maingi muno mega. Gikeno kia muturire waku ni gigukura no ukorwo umuthi uyu wambiriria gwiciria andu aria mana kuhinga umeherie meciria-ini maku umeherie ngoro-ini yaku umwe kwa umwe ukumirira handu haria utari weciria ugucemania irathimo iria utari weciria korwo weciria uguo tondu kuhingwo ri twaigua tutunite tuhingagwo o muthenya o kuma riria twari anini ni wahingirwo ni maitu guo muguciari kana ni baba waku muguciari agigwitanga atia ngogitwanga atia ukirwanga ndukagunika kana ndugateithia kana ndugeka atia nginya umuthi uturaga na mathiri na maruru macio undu ucio ni ukugiria niguo uturite ugiritie ukinyanire kirathimo-ini giaku niguo uturite ugirireirie ukinye kiama-ini giaku tukinya muthenya wa umuthi nigetha hindi iyo engiri tukaria makiria uhoro wa uria kuhingwo kungituma ukue gikuo kia naihenya to no gutume marakara mathire bitterness no itume mundu akue gikuo kia naihenya tukariria uhoro ucio muthenya ucio ungi we makiri moru. Ngai wa muoyo arokurathima Ngai wa muoyo arogwika wega ni thengiu ni tondu wa gutwirorera thengiu ni tondu wa guthikiriria tabarira ino yaku ndatumai Ngai wa muoyo athie gigutungatagira na athie giguteithagia kiugo kia Ngai ni kiri hinya kiugo kia Ngai ni gicenjagia na ni kigaruraga itikira gutungatirwo ni kiugo kia Ngai na ni gigucenjia muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai arogwika wega na arokurathima na no turathi na mbere na kumuririkania ni tondu inyue muri aitu ahakuhi ni mwetikirire gutwarana na ithuĩ itikirai ona riu gutwarana na ithuĩ na gutunyitirira ni tondu twina project tureta mawe moja project ya gwaka kanitha ya gwaka nyumba ya Ngai ya gwaka ihoero tureta
arata aitũ na arĩa othe matũnyitagĩrĩra na arĩa othe mendete ũtungata ũyũ matũnyitĩrĩre o ihiga rĩmwe kana merĩ kana matatũ kana maigana ona ũrĩa Ngai egũgũteithia ona kana rori ĩmwe na weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũtũra gwĩkĩte wega. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai tũraruta, ti wĩra wa mũndũ. Ĩtĩkĩra kũũruta na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill 247 247 247 247 wathiĩ ha account number ũthiaga hau ũgekĩra 911 325 911 325 iyo nĩyo account number. Wathiĩ ha amount rĩ ndũgĩkĩre iria Ngai wa muoyo gũkũhotithia na weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima. Shalom shalom shalom. Tumacokerie ngatho tondu nĩ aingĩ mũno makoretwo magĩtũnyitĩrĩra mũno makoretwo magĩikia no wone ciringi icio thate ta irĩ nini no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ingĩũka ciaku thate ciakwa thate cio ũrĩa ũngĩ thate rĩu ti ihiga rĩmwe nĩ mahiga maigana ũna ũguo ndũgacire na ndũkona irĩ nini ina mbere na gũtũikĩria na ũhoro ũyũ rĩ kana ihoya rĩrĩ tũrĩhoyaga kũrĩhingia hĩndĩ ĩrĩa yothe waigua ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathikĩrĩria korwo wetĩkĩra rĩrĩa yothe ũraigua ũguo koya gathimũ gaikia thate ĩyo kana rori ĩyo ĩmwe rĩ nĩkĩo gĩkeno gitũ tondũ tũtirĩ na harambĩ tũbangĩte tũtirĩ nĩ project ĩno tũkoretwo nayo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na rĩu mweri mũgima na nuthu nĩ mũthiru tũtigĩtie mweri ũmwe ihinda rĩrathiĩ twamũthaitha ĩtĩkĩrai tu gũtũnyitĩrĩra na Ngai nĩ ekũmũrathima nĩguo. God bless you so much.